Kyo gwirire Solomon ire ani achangeire muno as much as he was a good king na ni endetwo ni Ngai na kina ni aheirwo ugi na maundu macio mothe ni achangeire Israeli gwatuka ate tribes ikomithie mwena omwe na kabila igirithie mwena oyo ungi mundu gwitwo Lawi Levites na Benjamin magithi mwena omwe magithondeka Juda na wayange ikomire magioka mwena oyo ungi magithondeka Israeli tondu riri aya guku mundu gwitwo Rehoboamu atigirwo ni Sulaimani ri andu aya mathi kumukaira amerire atiri ni murari haga igoti ri gwitwo ni murari hake IRA pay as you want ni murari gagwo NSSF ni murari gagwo NHIF ona ni murari gagwo kindu gigwitwo pay as you want na kindu gigwitwo VAT mamwira ogwo mamukaira akimera atiri ni ri igoti riu baba aramurengaga ri akorigana riu kiero giake ri karaga akwa kamuira ni gatungu kira kiero kia baba mwaga kuri ha igoti ri ati nyumura ina njungurie riu ni hindi ni njungumerie ati riri mwaga kuri ha igoti baba aramuhuraga na iboko ire njaga nie mwaga kuri ha riu ndamwikirira mukuriro ni tung'auru ne mukanyithagia Scorpion inywe yes hindi ya Ithe Solomon ri ni kwari na muwasi kuri na mundu worite ku toni a complainite ohoro wa igoti akorira bururi wa Egypt mundu wetagwo atia Jeroboam wanyita hindi ria andu mamenyire Jeroboam ni kura orire ndakoragwo ni mundu gwitwo Solomon ri niwe metire mari mihiriga 10 ya Israeli makiuga mundu ucio ri tondu niwe watutongora ni aroneka no atongoria horo wa kuregana na igoti ri ni agirwo Misiri ni oke agitumanirwo akimera mamuhe time agitumanirwo ringi agithia agiuka agitikira gutongoria ke Israeli gukigia na thamaki eri thiini wa Israeli muthamaki ugwitwo Jeroboamu na muthamaki ugwitwo Rehoboamu Rehoboamu onake oka guthamaka thiini wa space political kana spiritual atiriri these are not spiritual leaders these are political leaders na Solomon ni akorwo ani na warfare so matire na kindu remember mundu gwitwo Saul ri ni aroithirie ni kuragwo ragirwo na ruhi mundu gwitwo Daudi ri agiuka ari mubara piu but he was a conqueror ni ahotanaga bara muno ni ari na tactic in fact mundu ri wokire kumakia Daudi ri no murio niwe ungia overthrow ile thirikari then Daudi ri that is a story for another day then Daudi ri akihota gukonka ugwo Israeli hindi ya Saul ri ni ahuragwo ekahotwo wanyita mundu gwitwo Daudi aingira ri ari na ugi wa bara muno ugwo ndi ahotagwo no ni kwari bara yari nene muno hindi ya Daudi nake muri ugwitwo Solomon oka ani na bara through kuhikia other tribes na wanyita ahikia kabila iria ingi ugwo andu aya matingia roire tondu ena mutimia umwe guku gwake uyi andu aria ugwo ni aramenya no akwariria Solomon ni aramenya thoni yake Solomon ni aramenya ki bara igithira okay niwe waheaga riri anatomy ya kana na gikuyu ngirita atia niwe wandaragiria riri strong men create weak men ati hagigia na generation kimwe kiri na hinya muno ri nigitumaga kimutugo giguciara ciana itari hinya nigiciaraga ciana itari hinya ni tondu ni ciroraga maithe macio ta arangiri good ithuothe tungithukuma na hinya generation ino itu Njuguna tugure mundu ngari igiri imwe tukuna ihe citu that is right muno ri na citigetikira kugetha ngari cirathi thukuru na ngari cia ithe gigatwarwo thukuru na ngari keke mwana ucio ri ni kuhuthiire muno ndagaikia guoko thi agure ngari tondu already akiri nayo true tungigurira ciana citu ngundu ri ithuĩ tondu tutire kindu tukugaya haria ciana itu ugwo ithuĩ tuguthukuma na hinya nigetha tugurire ciana citu migunda ciana citu ciakora migunda eno ri itikagure ingi ni kwendia ikenderia the next generation ile aciarwo ya ndume maciarwo ni aciari matari guo no meyetheire very good generation ile riu hana tawe umuthi yes mundu ria wakire kuria Dubai ri uria wakire manyumba maria maingi muno ku Dubai the founder wa Dubai ri augire atiriri baba ri guka ri
atwarithagia ngamira baba atwarithagia ngamira igiri niĩ rĩ thiaga na Range Rover niĩ thiaga na Land Cruiser kĩhĩ gĩakwa kĩrathiĩ na Range Rover kĩhĩ gĩake nĩ raikĩrĩ gĩgatwarithia ngamira ũguo nĩguo kũrĩ in most cases cycle nĩ hahũthĩire nĩ gecokera tondũ tũgũciara andũ weak exactly that happened in Israel strong men metagwo a Daudi nĩ mahotete gũkonka no anyita kũrũĩrĩra bũrũri ũthamaki wao mũndũ ũgwĩtwo Solomon rĩ aingĩra rĩ akĩ-maintain bũrũri ũcio ũrĩ mo strong no ndana engage bara ona ĩmwe what does that tell you ndagũrire war chariots ndagũrire mbarathi cia bara ndagũrire tũkari twa bara ndagũrire kĩnda ũguo nda investire harĩ bara-inĩ then mũriũ aingĩra nake aga gũtuĩka wise mũriũ wa Suleimani aga gũtuĩka wise rĩ ongerera andũ igoti rĩ nao ma rebel two dangerous things happens to Israel. What? Number one, bũrũri-inĩ watũka nĩguo watuĩka Juda na watuĩka Israeli na ti bũrũri strong bara-inĩ nĩ wanyita nĩ mathiĩ magĩra mũndũ ũrĩa hithĩte kũrĩa Egypt hinya wa bũrũri ũyũ kĩmbara rĩ ũrĩire harĩa Suleimani auhire nginya thũ atuĩkana na gĩtũmi gĩa kwĩharĩria ũndũ kũngĩgĩa bara good okay na wanyita that is not in the Bible now I'm giving you history ti Biblia rĩu ndĩragũthomera ndũrĩ na handũ rĩ njĩra vasina hĩndĩ gũkwĩra vasina atĩ kiuga atĩ Israeli magĩtuĩka atĩ matirĩ na hinya nĩ history hĩndĩ ĩrĩa Solomon bũrũri ũyũ watuĩka weak kĩmbara rĩ no watuĩka strong kĩmbeca rĩ number one bũrũri mũtongu na ndũrĩ na hinya wa bara watractaga thũ nĩguo kana tiguo igĩtanya kũiya kana gũthũkia bũrũri ũyũ ndũkae gũtonga kũmakĩra ugatirĩrĩ DR Congo good exactly kũihũire mathaga ugatirĩrĩ Libya oneho kũihũire irũri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ attractire mabũrũri maya mena hinya nĩgetha moke mahũre Congo na mahũre kĩndũ gĩgwĩtwo na bara ya destabilize it is simply because of that true so two dangerous thing happens here in Israel. Solomon rĩ nĩ atigira mũriũ nĩ aremwo nĩ kwaria na andũ ake nĩgetha maikare hamwe bũrũri ũyũ watũkana maita merĩ ũguo rĩ kwĩna colony igĩrĩ ĩmwe ĩna 10 tribes ĩmwe ĩna 2 tribes wanyita haha nĩho magira aya amwe aingĩ mena tribe 10 rĩ nĩho mathiĩ magĩra mũndũ warĩ thirikari-inĩ ya Solomon mamugira Egypt oke amatongorie no wanyita you get it rĩu haha rĩ this is a Kenyatta scenario Kenyatta nĩgetha athiĩ kũrĩa gũgwĩtwo UK rĩ ndũyathire na meri athire na meri ya bigĩga na andũ arĩa mamũhete mbeca rĩ metagwo Young Kikuyu the Young Kikuyu Association hĩndĩ ĩno kũrĩ na Young Kikuyu Association rĩ nĩrĩo kwĩna Kabirondo Association matũma Kenyatta kũrĩa rĩ ũmenye Kenyatta nĩ athire akĩnyihĩrwo nĩ mbeca athiĩ kũrĩa tondũ athiĩte gũtwara marũa na matiarekire nginya one mũndũ ũrĩa endaga kũndũ kũrĩa ũguo Kenyatta what did he do he was very wise athire kũrĩa akĩambĩrĩria kũrĩma aruta atũ mawĩra manyuo kũrĩa kĩkĩ agĩcoka agĩthiĩ gũthoma nĩho athiĩrĩire Russia you get ĩno rĩu nĩyo scenario tukiona atĩrĩrĩ Kenyatta tondũ nĩohegire kũrĩa na nĩaramenya gĩthũngũ na nĩwe kwaria na kwandĩka rĩ nĩagĩrwo nĩoke atutongorie okay atutongo aya nao mathire kũrĩa Egypt makĩgĩra mũndũ ũcio agĩũka agĩtuĩka mũthamaki wa Israeli no ũyũ ũngĩ agĩtuĩka mũthamaki wa Juda nĩho iguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ nake mũthamaki wa Israeli wetagwo nake mũthamaki wa Juda wetagwo nĩwanyita ithe gũtiakĩgĩa na colony igĩrĩ nĩho mabũrũri maya mangĩ moneire thutha wa after some time rĩu ti hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Jeroboamu na Rehoboamu nĩ thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ mabũrũri marĩa mangĩ makĩona atĩrĩrĩ it is now time to attack there is no David who has been the threat mũndũ ũrĩa ũratũgiaga gũkũ nĩ Daudi nĩ akuire agĩtigĩra mũriũ nĩ weak bũrũri ũgwĩtwo mũrũ mũtigari nake rĩu matukũ gũtũranĩria rĩ ahikia itũ rĩ nake othe nĩ meherete na nĩ matukanire na rĩu he kĩmwana kĩngĩ one gĩkĩ rĩu gĩtirĩ ũndũ gĩtariĩ gĩkĩ wani gĩtirĩ na training sufficient ya bara acha gĩtirĩ maũndũ moĩ kĩogie warfare good
kimundu gikiri nikio kiaga muno tungihota. Very good. Hindi no riu athamaki maroka maumanite thutha ri nirio bururi ugwitwo Assyria. Assyria woka waringa Israel na wamanyita migwate na maigwa ada Assyria na o Juda ri manyitwo ni bururi ugwitwo Babuloni maigwa mari migwate yao ya Babuloni nigetha andu magwinagirwo ati iria manyitetwo me migwate ini ngatoinire ini one kari hindi riku hindi no ri keigwa ha gikware gitui giathi ni nguru bariu riu ni ngugikira guko riu ri hindi no uraigua athamaki aya othe ri riu ni hindi bururi wa Assyria tondu Jeroboamu ri umenye atigeire Nadabu akerwo ni Baasha akiingatwo ni Era acio theri riu merunguru athamaki wa Kijuda merunguru athamaki wa riu mari Kiju aya ni Israeli kaoneka ni Israeli ruhonge rwa Juda kana wa Israeli me kimwe kinene Israeli kimwe kinene mathirira hari Suleimani Rehoboamu na Jeroboamu ri Rehoboamu ari Israeli Jeroboamu ari Juda na riu o wenyewe kwa wenyewe ri ni mambia kuragana tondu igwa mundu ta Jeroboamu ri arikia ri atigeire Nadabu murio wanyita na kiagiathana hanini akiovathirwo ni Baasha riu ni mambia kuriana wenyewe kwa wenyewe Baasha nake ri ari ni muruwe wa Nadabu riu uyu ni mundu neutral woka riu ni raia riu ni kwambia kugia thamaki angi Baasha nake ri thamaki ri riu nduri nyumba ya Daudi hingi ni wambia kugayanwo tondu no igwa Jeroboamu ni murio wa mundu gwitwo Suleimani nake Nadabu oka ni murio wa Jeroboamu au vathurwo ni Baasha nake ri athana hanini ri Ela akioya Ela ri akiuragwo ni mundu gwitwo Zimuri nake ri agiikaikara agitunywo ni Omuri ri niho haingira muthamaki wetagwo Ahabu uria wahikirie Jezebeli uria wari muru muno hindi ya Elija kari wa thutha munene atia anyita Elija ti watene na kuu no waigwa riu yangi cia ingi Ahabu akua ri nirio nake mundu gwitwo murio wetagwo Ahazia oya na wanyita woyo ni Jehoramu tuoka mundu gwitwo Jehu ri oraga andu aria othe mari oru Jehu acokia sanity thiini wa Israel then mathie marumaniriire kindu gigwitwo Assyria ikimatak ikimahota wanyita nayo Juda ikiatakwo ni mundu gwitwo Nebukadnezar na Babuloni ari wa Babuloni ikimahota o eri makioyo you get it toni matwikire week ndukana henio ni mundu ati Israeli ni maruire barengi makihotana Israeli iracokire kunyitana the 20th century ori uigano muthenya ungi thutha ucio na kuu mbere ori maraturite mario eri matakunyitana wega ri tio mahotire Assyria kana makihota Babuloni ni muthamaki ungi wari wa Irani it is Iran igiuka kurwa na Babuloni na Syria ikimahotana Israeli makiumirira hau gutia handu mangieruire bara mahote mabururi macio as much as it is the God's chosen tribe Israeli ri na riu history recently ya 1948 neho macokire gukagia watho uria metaga atiriri Israeli right of return kuria mainukaga riu Israeli as long as we mu Israeli karibu riu iyo ni bara riu ya Gaza Strip ya thutha iyo riu ni ya thutha mutheri so before that mundu uria wokire gukorwo agitua Israel weak ni mundu wetagwo Solomon as good as he was ungirora thina wothe wa Israeli na gwatuka na kwaga nginya kindu gigwitwo Arsenal na kiri it is during Solomon's time todo leadership yake ri guti mundu ungi amehotire nginya murio leadership yake yari very unique iyo na guti mundu ungi uri watongoria uguo na akoni gukiri no ngirwo no ni ndigwite ucio niwe watongoririe na a very unique way na niwe watumire nginya Israeli ikahotwo ti muthamaki uyu wariho todo niwe waliire foundation ya mugomo mbere yo gutakire mugomo aya urejia nigetha Israeli maumire niki kwari
Akirikiri Jeroboam must go. Mirurungano. Yes. Ni mirurungano yari kuo gutiari kwega. So maki expose manyitirwo hau ri macoka guka guteithio ni bururi ungi. Suleimani na mwago na riri wake na ihoya ria rihoyagwo o muthenya ati tuheo ugita wake. Yes. Ni wari mageca make. Ari mageca make. Tugeca tunini ni tugeca twakostire Israeli nginya riria rikuo muthi uyu. Na ni ekire wega muno Solomoni. Tondu niwe wahotete kunganiria utonga muingi muno ria turi kona time ri ni ndi guthomera utonga wa Suleimani uri ibuku-ini ria mundu gwitwo okay ni uri haria maundu ma matuku ma tene no ni hari munabii ungi utariirie wegega utonga wa Suleimani no uri andu mokaga kumurehera dhahabu na ki no uri andu maumaga ona kuwa thamaki aria angi othe magoka gwika atia kumutuga niho aumire riri arenjendiri kuri kairitu kaumire Ethiopia no akiharuruka o Israeli one hu gutuika atakari tuheire kou tutie wegai no muthamaki ugwitwo Kizegzeri arwara ri ariaga mandiko aya tau aya sexe wanu ri gutuikaga ta no nyite ta ari murio wa Suleimani no ture ni yo yarirwo ni ki gukua gwake muthuri uyu ekaga uguo arwara kahoma na ni muthamaki akaruta kuguuririe mwe kau akaria akarwara malaria agathi gucokerithia mathani agatarura page 3 hindi ria arwarire murimu wari munene ri arire page ciothe cia Biblia ikiaga guthika agikura. True story. Abotige Sheshe ni hakuhe nawe.